month of March. I want to take this. Hĩndĩ ya kambi ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi thibitarĩ-inĩ wa ACK Mount Kenya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ũnyitanĩri na gĩkundi kĩa Rotary na laparoscopy mashinani, makĩria ma andũ 600 nĩo magunĩkĩte na ũtungata ũyũ. Kũringana na ndagĩtarĩ ũrĩa ũrigitaga atumia Njũnjage na ũrĩa ũhĩgĩrĩire mũrimũ-inĩ wa endometriosis, augĩte atĩ mũrimũ nĩ ũthiĩte na mbere na gũkorwo arĩ thĩna kũrĩ atumia, dalili ciaguo arĩ kuura thakame mũno na kũigua ruo hĩndĩ ya kahinda ka mweri. Mũno itikoragwo na symptoms, no rĩrĩa ciakorwo na symptoms tuonaga mũtumia rĩmwe nĩ akorwo ena bleeding kana akiura thingo ya period, kana agakora periods yake nĩ ciathi makĩria ya mĩthenya 7. Na rĩrĩa mũtumia akorwo na bleeding, thakame yake nĩ ĩkũrũkaga, kĩndũ twĩtaga anemia. Also nĩ tuonaga fibroids ingĩneneha mũno no itume mũtumia akorwe ena thĩna wa fertility. Augĩte atĩ thĩna ũyũ nĩ ũcũngagĩrĩria mũtumia kwaga kũgĩa mwana, na rĩngĩ ona kũũrwo nĩ mwana rĩrĩa mũtumia ohete nda. Ena thĩna wa fertility, either agakorwo nda nĩ irauma kana agakorwo akĩremwo nĩ kuoha nda kana kũgĩa na mwana. So rĩrĩa fibroid ici cionekana, treatment kana ũrigitani ũrĩa tũkoragwo tũkĩheana rĩmwe nĩ ũkũheana ndawa kana kũruta fibroids ici. Na ũrigitani ũrĩa tũkoragwo twĩna ũbingũ ĩno nĩ wa kũruta fibroids. Oho mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio nĩ yonekete kuongerereka na gĩkĩro kĩa igũrũ kumana na mĩrĩre na mĩikarĩre ya Kenya. Ĩrĩa kũretera aikari a gũkũ ũrigitani wa bure, kũrarĩ na maũndũ maingĩ makoretwo makĩrigitwo, kwarĩ na kũrerwo kwa maitho, cukari, pressure, magego na amwe nĩ ithimi ingĩ, o hamwe na laparoscopy ĩrĩa nĩ kĩrĩa gũteithĩrĩria atumia makoma na mathĩna ma nda ta endometriosis. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Rotary kaunti-inĩ ya Nairobi rĩa Wambui akiuga atĩ atumia 25 nĩ megũkorwo makĩamũkĩra ũtungata wa laparoscopic surgery hatarĩ marĩhi, ũtungata ũrĩa ũkoragwo wĩna goro makĩria. Laparoscopy surgery nĩ gũthĩnjwo kwa atumia mĩrimũ ĩrĩa affectaga nyũngũ ya mwana, na nĩ marathĩnjwo thaa ici, na nĩ tũrenda mathĩnje andũ ta 20 magĩroraga mathĩna marĩa menamo, na andũ aya 20 nĩ mekũheo mũtũrĩre ũngĩ mwega marĩkia gũthĩnjwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.